no. Wajeta TV kana mwirole wajeta TV mthenya wa muthi tuya hana gikeno no tigikeno tondu bururi kuringana uri uhana I think tuya had horu unless no ukorirwo kwina undu ungiko riu tuhote gucenjia bisa ya Kenya ungirwa miaka yari na hau kavere kana kuringana na rombo rwa rukoretwo rwiho ura wira wa mugikuyu no muici no riu ni turona ona to mugikuyu wiki no ani no mugikuyu tikuya aiyaga ni kuruta wira wake but also ni tugukirora magathiti na tuhote kwaririria ndereti iyo uria bururi urathi na mbere kuma thirikari ino yake ria president Muigai Uhuru Kenyatta yes aya no ngari na ndirona no wega tondu nathiĩ nĩ getha tũkorwo tũgĩteithania ũhoro-inĩ ũyũ na nĩ getha tondũ mũndũ ũyũ togakorwo nĩ akinyĩte tũigue mawoni matiganĩte ũndũ ũmwe na mawoni ona maitũ megiĩ ungumania na hihi tũkĩanjĩrĩria mũndũ ũyũ togakorwo ũhoro ũyũ wĩgiĩ ungumania no tuge nĩ thirikari ya Jubilee ĩkomete kana hihi no tuge ona thirikari icio ingĩ nĩ kwarĩ na ungumania nĩ kũhithũrio ũtahithũragio Kegwire undu umwe na nitwagirire kumenya teru ngirora ngathiti yo muthi hena muiretu ekerirwo milioni 60 yi muiretu cio gwikirwo milioni 60 thino account ine ya keri no nginya ti muiretu wa kawaida no nginya hakoro hena mundu munene thino wa thirikari ati nie kuhota ku protect muiretu ucio tondu gutire hindi ungikirirwo account mbeca icio na bengi kinyagia yage kuria kiuria and then mbeca icio icoke itwike ati in every day or every month ni iraruto na sheki kana ni iraruto cash bengi itekuria kiuria tena ukuhe mfano he mwaka wariho my friend edirie broti akiheo commission ya girimaga na mugwacha no rĩrĩa athire bengi-rĩ nĩetirio cuarĩtĩ ya kuonania atĩ mbeca icio kũrĩa arutĩte na nĩkĩĩ arendirie kana ararutire kũu nĩguo ahote gũkorwo ena ngiri magana mũgwanja so yenda gũthiĩ na agreement ĩrĩa ahetwo nĩ mũndũ ũcio amũhete wĩra ũcio wa kwendia plot nĩguo ahote kũdeposit kĩĩ ahote kũdeposit mbeca icio the question nĩ atĩrĩrĩ 60 million-rĩ ciaingĩra thĩinĩ wa akaunti ĩtarĩ yakorwo na kinyagia 50,000-rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ bengi ĩragĩrĩire gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũcio so tũkauga atĩrĩ this is a form of money laundering na no nginya gũkorwo kwĩna mũndũ mũnene thĩinĩ wa thirikari na maũndũ maya wonaga magĩthiĩ na mbere hena andũ anene makoragwo thĩinĩ wa ndiri ici na tũgacoka tũgakorwo twĩna thĩna ũmwe mũnene mũno thĩinĩ wa magoti-inĩ maitũ na thĩinĩ wa parliament na thĩinĩ wa other institution iria ikoragwo igĩka investigation tondũ rĩu twĩna borithi twĩna CID twĩna anti-corruption twĩna DPP na twĩna parliament na twĩna senate icio nĩ bodi ithathatũ ireka atĩa irathuthuria maũndũ maya so in the process-rĩ thĩinĩ wa bodi ici-rĩ kwĩna bodi ingĩ irageria kũhithania wĩra wa maũndũ mariko wa maũndũ maya tondũ mbeca icio nĩ nyingĩ na ũmenye wa Kenya no arĩa na nĩ akoroku na nĩ aici ũgakora mũndũ akamwĩra we tũhe kanyamũ kanini nĩguo tũhote kũhithania ũrĩkũ tũhithania ũhoro ũyũ tondũ no ũririkane thirikari ya former Mwai Kibaki kwarĩ na corruption ĩngĩ yarĩho ya mbembe corruption ĩyo yathire kũ andũ acio mathire kũ kwĩ mũndũ wairũ marĩ o gũkũ na makĩheo ministry mararũgamĩrĩra so the same thing nĩ tũronire hĩndĩ ya governor ũyũ ekuo Kĩrĩnyaga wa igũrũ nĩ kwagĩrĩire na scandal NYS ũmũthĩ ũyũ nĩ governor he maũndũ mathire na mbere gũtirĩ mathire na mbere ni tũrona thĩinĩ wa magathĩti the CS wa health no arĩ department ĩyo ũmũthĩ ũyũ nĩ minister so rĩ no nginya twĩyũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa kũrathiĩ andũ aya-rĩ nĩ aũ marama protect tondũ ndũngĩkorwo ndũngĩrĩa
besa isi we wiki umodo wa kawaida. Kore adume ukuro magikinyo igote ni mudhenya wa umodhe adume ogoere. Na wageri ya ukuro ugeka analysis kana ukirora adu ashio o the ikinya kwa ikinya. Kore adu tutaro na haudhini wa list yeo. Na muno muno kore mafe gimarake kwe toto togo wauga. Ukidhikuru tabesha fe gita milioni emwe harimaratadhi ugiro na ukuro uge saina. Uge wa aruta ko wadhigwe kati ya na maruta mashio umodhe. Niturate ikinya kwa kakuru mirade tueno kumahari ugo kia beriri ya ini. Taruri, ituagiria kweo ya teriri. Turanyita dhamakiria nini. No, kana dhamakiria nene. No, tu dhamakituo tuto nini re. Ituto a crack na tendering. Aduasio mao visa. Na tono ni oma koro meo vishine ishi ole. Ni oma koro makimenya tenda. Ilaa prayo na accountant ni tuagirile. Akoro edhe ino wa timu weo. Ligutu hata kuwe nguti ya aduayo dhe na kumatwara higo tine. Nongi nya tuwe kia tena. Tuwe nguti ya aduayo dhe. Tono tutire na contract na mo. Na waha ilo wera like omo dheo waja ta TV. Kuruta wera waja ta TV. Noti wera wa corruption. Kyo mwole aduayo dhe mandikito li. Mwondo wa dhe ara usiana na abe. Saisi ona tenda lingire. Mwondo si wode agirira ukoro age kinyo igotine. Na kitu kia pere tiku kinyo mwondo igotine. Ni kwamba kurikava the asset. Hidu iria isio meki tete. Mwagurite na abe saisi. Tolo isio ni besa siyao isi. Na ni mali adri. Ya trikali. Ruto sokaya kuwali ya terere. Nitu huo tuwara igotine. Nitu hata kuli kava 6 billion. Nitu hata kuli kava nyumba ya milion. Idato ya keto. Nitu kuhata uuditaka. Nitu kuhata uudinabre. Na gwisidia. Na nitu kwa li tiyo horoche na anugali madhama geokere. Kana hena mudu. Uwe na makali majimono. Hali ya amwe majete. Uwa kuro mudu na agali milongo. Na sikero ni igu kuro iki oyo. Sisho ke kule trikali. Account isi yao sikuro iki rutuwa besa. Na hii kiuri ya kiri ya nidirayo ulia au dumwe mudo itoka kuru nano galine kana kwa hiyo kuru gugumani yoyo kura hanika dhino wa ministresi yode miro goyiri kukura kwati idu iturono NYS no wadhi ginya kuri ya kugi no guido ilale yo kiri ya kwe kakari na mauduma wa muma gira ni atiriri taru tulea za tuwaha na turuta wera li gejata no he maudu tuleka ni tuwarogi ya nongali. Nongali ya kawunga terere na yuele utiri hando mwogi katia. Mutikulia besa isi umu inyui. Aka ruta dokumentiri ya aka hata koheana. Uhorosi uge katia. Uhorosi uko ubuka. Utuka hata kumenya anti corruption ni ire katia. Ni irankoro iki happen. Na nikio urona kuina maudu maikimula. Taruno kuhe mfano ni urona te ni kuratuika 2 billion siya kuhada mete. We ori ya terere. Deino wa Kenya le. Taruno ya deha hadire mete eke mwananudu. Na mote drago rasiri ki mwaja. Na ure drago lide besanyi. Gito lorale mtu wa matuta. Drago lide maga na madatu. We ori ya terere. Ni mote ore kosi drinki enkiuma giri kivao. Giritu ya dimutu ya mwe. Giritu ya dimutu ya mwe. So 20 billion ili, I mean 200 billion ili nisiadhiye. Nitukuwa da tokoro tuenawe igiriri kuu. Ate uke ingira o vishire. Dira jiri gete hane tuogiri antiri. Nitukuwa da kuodit. Moduo da yara aliko nediri kari. Nitukuwa da kuodit. Ate wewa ingira akaunti yaku ikoro ina besa shigana. Gide mwe shumwa tanga kurule. Nekuwa da diri kari irole. Geheo ministry kana geheo area ya ngukoro ngironga mere ate kakuru besa si akiriera ale na si account inere ne ngiri 50 na mushara wake ne ngiri 300 kyogo twaldi taktire igoka ngiri 200 me 40 something gakuru dage hota ukoro akite nyumba ya 20 billion dage hota ukoro agurite VX ya 18 million within a year no akoliro ni yete he na ndio ino ngali kugana nawe no tugi tugiorote radio komete yereini no tuge thrikali ya president Uhuru Kenyatta ni komete kire de kugali president Muigai Uhuru Kenyatta ya komete ndio wa wera ino wake dararuta dwalori ya ko dararuta
duara ole akwagirire na number 2 uhoro yu wa kire wa region balance ndigwo wokire guthukia thaino wa thirikari tondu urakora turahe andu wira matari qualified na turahe andu wira tondu wewe wa kabira fulani ndigwo hata ku represent ke ku represent a certain tribe but in the process ri dura hata kumenya uhoro wa Mashini hothekaga atia, andu ni andu ariku marutaga wira, mundu nganiekaga atia. Nduri, tondu we waigirwo haria, you are puppet for mundu ungi. Na nikio urona ungumania uyu ukerwo atiriri, we ni twakuigire hau, uturutire wira. Kiuguo ri, wona twakwira transfer 20 billion, ri ni ukuhota gutransfer ke 20 billion. Ndungirega, tondu wina Godfather, uria gutwarire hau. Kiuguo nguga, maira maingi maria makoragwo mad. Mede ino wa thirikari nere postis yurona nenenere nige siasa ti postis ate ikoro si hau ni ondo wa qualification ne ate we ni tugufu iga haria but our interest ne mwe 1, 2, 3 teru ongiro askado iriri kite kwa hape nire miake kore to ihori tungitwe kusugweta tuwe na National Youth Service Maita Mere anda wa igoro na anda Dubai atuwale na askado ya hende ya Raila hende ya thirikari ya former Kibaki tuina skando ya JKIA haya tuina skando ya Barabara tuina skando ya Kenya Pipeline na tuina skando ya Kenya Power we uri atirire na ministry singi nacio itari ira ungumania uhoro wayo ri ni haturi na tugacoka tugathi na mbere gukova mbeca no mbeca ici iraingira mihuko-inĩ ya andũ erĩ atatũ kũrĩ ngerekano ya kũrĩwe kĩheanwo kĩmondo nĩgetha tũgĩkĩrie mbwanaga kũrũkĩũria kĩngĩ na gũkĩrĩkana atĩrĩrĩ ũngĩũkĩra mũthenya ũmwe nĩ wathiĩ gwĩthambĩra kũrĩ andũ arĩa magĩkoragwo magĩthambĩra angĩkorwo nĩ rũĩ kana swimming pool ũcoke ũthiĩ wĩingĩre hau wone hena nguo nguo nĩyo twĩtaga hippopotamus ũkore hena nguo thĩiniĩ wa mbere nĩ nyamũ ĩkoragwo ĩrĩ ũgwati kũrĩ mũtũrĩre wa mũndũ ũguo nĩ meciria merĩ ũngĩkorwo namo wĩingĩre maĩ-inĩ mau mũhũrane na nguo ĩyo and of course nĩ ũrĩgũcinda hinya kana wambie gũ empty kana kũruta maĩ thĩiniĩ wa swimming pool ĩyo nĩgetha ĩkorwo ĩkĩagĩrwo nĩ maĩ na kuma hau ĩkorwo ĩkiuma kĩũria kĩrĩa kĩrĩ haha nĩ gĩkĩ mbonaga kũru nĩ mbeca cira expose kana hihi arĩa matarĩ arĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra mbeca ici nĩo matarĩ na wĩigĩrĩrĩki kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kĩrĩa ndĩngiuga rĩ wĩigĩrĩrĩki nĩguo wagĩte thĩiniĩ wa maobici marĩa andũ magĩrĩire ũhetwo wĩigĩrĩrĩki nĩ thirikari tondũ namba ĩmwe wagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ thirikari ĩrĩa ĩkwandĩkĩte rĩ nĩ we ũnani tondũ nĩ VAT maitũ na nĩ njugaga kaingĩ na kaingĩ ngauga atĩrĩrĩ VAT ĩno rĩ ti ya mũgĩkũyũ e wiki na ti ya mũjaruo nĩ ya kabira 42 thĩiniĩ wa Kenya na hĩndĩ ĩrĩa kuoneka maũndũ ta maya rĩ nĩ twagĩrĩire tũgaikara thĩ tũkeyũria atĩrĩrĩ what is next thirikari ya Kenya ni urona ni renda kuongerera tax whereas the other country ni ku reduce marali duties tax tukeyuria atiriri tukuongerera tax ithiage mihuko-inĩ ya andũ magũrage ngari nene magũrage machopa Aki makaiga mbeca bũrũri cia nja kĩuguo rĩ niĩ ona no njũrie wa Kenya atĩrĩrĩ onao meyumĩrie mauge atĩrĩrĩ enough is enough kinyagia hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩkahota atĩ ku account each and every coin ya mũndũ arĩhaga ũcuru then hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ tũkanjĩrĩria gwĩka atĩa kũrĩha ũcuru no tũtingĩre ha ũcuru ĩthiage kũrĩ andũ erĩ athatũ thĩiniĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩ ngũkoretwo ngĩrano ngari ta rĩu mũirĩtu ũyũ ũrona kũrerĩkana arakorirwo agĩkĩrĩrwo mbeca nyingĩ mũno nĩ gũkora ena arangĩri gwake mũciĩ borithi aya mararĩhwo ũru matikoragwo makĩheo mbeca cia kũigana matirĩ gwa gũikara nowe akaiya mbeca agacoka arangĩrwo no andũ aitũ na harĩ mũhecimu ũmwe rĩ mwendetete haha na ngwĩciria nĩ ngũkorwo ngĩmwetha nyonekana nĩ akonekana wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kĩeni matukũ ma hau kabere ĩtagwo wa rũgongo nemesias augire we woni wake mũndũ agĩrĩire ohwo na mĩkwa atwarwo harĩa Uhuru Park mũthenya gatagatĩ ithathita ahũrwo rithathi andũ makĩonaga mũndũ ũnyitĩtwo na ungumania nĩgetha arĩa angĩ makorwo magĩkunya gũtũ atĩ abo mũtharaba-inĩ kũrĩa Uhuru Park na nĩgetha andũ makorwo magĩkunya gũtũ
Okay, abonyitirirwo hau twabe twikirirwo hanini tukorwo tugicokereria ihinda ritari haraya ndora kuri na ndumiriri tukorwo tukimurika wona twacokereria.